Nitocokereria thiini wa ntaukiro mothe tugerie kurongora limumirira ma muthenya wa ira maria mararekerio ni minister wa githomo Professor George Magoha twajire na kuringithania arutwo aria kana mumirira maria maranereirwo muthenya wa ira ma mwaka ucio wahitukana ma mwaka uria wari ho hau kabere mwaka wa 2019 aria mararekire kigeranio mumirira mao maranereirwo muthenya wa ira ni minister wa githomo ni arutwo makiria ngiri magana mugwanja hau kabere mari arutwo ta ngiri magana matandatu ma mirongo kenda uguo ni mongererekete na arutwo makiria ya mirongo itano uguo ni kuonania bururi wa Kenya no urathi na mbere na kwandikithia arutwo aingi makiria ririkana itanya ria thirikari ni arutwo marikia githomo gia primary othe gicunji kigana kwa igana magathi thukuru wa secondary itanya riria ringi thirikari iri nario ni ati aria nao marikia githomo gia secondary na ni waya riu othe magatigirwo ni mathi na mbere na githomo kiao gutire murutwo oromwe watigira githomo giake hau kirani kira kira na iro muthenya wa ira aria makinyetie marakinyetie grade ya C+ guthie na iguru ririkana ino niyo grade iria murutwo angihota guthie university kana college na njira ya gwitwo kana athiageke kothi iria angenda gukorwo agika ni arutwo ngiri igana rimwe ria 43 na igana rimwe ria 40 tungiringithania na mwaka wa 2019 ni ukuona muigana ucio ni uthiite iguru kana arutwo aria magire grade ya C+ ni marongererekire mwaka muhituku kiringithania na mwaka ucio ungi na arutwo makiria ngiri 17 a mwaka wa 2019 mari makiria arutwo ngiri igana rimwe ria 25 mwaka ucio rahitukire wa 2020 hari ruhonge rwa thirikari rwekeneta Kenya Universities and Colleges Central Placement Service kana na njira nguhi KUCCPS ruhonge ru niruo rutigagirira arutwo yothe ni maigira thiini wa university na college itiganite na mwaka ucio muhituku wa 2020 maugire kwina mieke hakuhi 200 cia arutwo gukorwo makigira university itiganite guko thiini wa bururi wa Kenya oguo ni kugo ngirigithania na beno na aria makinyetie grade ya C+ uguo ni kuga arutwo acio the magiriro gukorwo makiganira kana magithie thiini wa university ciothe iria iri guko thiini wa bururi wa Kenya othe magiriro gukorwo magithie na mbere na githomo kiao university ine itiganite no ningi kumana na itumi itiganite ti arutwo othe makorwo mahikihota guthie na mbere na githomo kiao kumana na itumi ciho ona gutuika amwao ni makoragwo mahitukite haya arutwo acio makiria ngiri igana rimwe ria 43 me ukorwo makigayana university 68 thiini wa bururi wa Kenya ici ni ire cia thirikari na cia andu kiumbe ni ndukanu ire ciothe ni 68 gicunje kiria ndira tuko tukirongoreria uhoro wa kio muthenya wa muthi ni gicunje giki giatigara arutwo makiria ngiri 600 aya ukorwo magithie thiini wa college itiganite na thukuru cia ikiro itiganite cia kothi cia moko kira kiratuma turongorerie gicunje giki ni gukorwo wa mbere ni waigi ukiringithania na aya mari iguru riao wa kere aya neo makoragwo magiteithiriria gutindika bururi na mbere na tutirauga gicunje giki gitiko giteithiriria gutindika bururi na mbere niki ni gukorwo haha niho mawira maingi makireire kaigi aria marathie university kaigi ti hingo ciothe ni hakoragwo na kaundu kauga ati aria mathi university makoragwo makiriki nigetha mone mawira marikiraga thuti mawira ma office aya nao kaigi makoragwo magithie college na thukuru cia kothi cia moko kuria makoragwo makianjiriria kothi cia guthomera maundu matiganite kaigi mari ma ufundi na hau niho giki nikio gicunje kiria kinene kihota kwiyandika no athi no athomera o makanika ni kuiga garage yaku no athi no athomera ofundi wa tuga ni ofundi wa bao ni kuhota kuiga gatuka gaku ka guthondeka indo taiti na indo ingi itiganite mafundi ma shuma mafundi a mahiga makanika mafundi a thitima ha gicunje giki kinene kana gicunje kinene kia aria me ukorwo magithie thukuru cia kothi cia moko nikio gicunje kiria kinene me ukorwo makihe mawira mao ene na njira ya kwiyandika na ni waige guku thiini wa bururi wa Kenya uguo ni kuga gicunje giki nikio ningi makirio giguteithiriria hari kunyihia oige wa andu aria matari na mawira guku bururi-ini tondu ni me ukorwo magithondeka wa mbere oene magithondekera meke ya mawira na magithondekera angi meke ya mawira ni gukorwo riria mundu akirikia
hingura garage yake ni kubatara andũ amoko ni kubatara makanika angĩ makeria uguo ni gukorwo agiteithĩrĩria kuheana mawira na nikio thirikari ikoretwo igikirira hari thukuru cia kothi cia moko tukoragwo na thukuru ta ici ngiri igĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na irathi na mbere na kuongerereka thirikari igitanya gukorwo giciongerera gukinya mwaka wa 2022 na nituko tugikinya hau kuringana na minister wa githomo Professor George Magoha mwaka wa 2013 ogicigo kĩa ũmbunge kĩarĩ na cukuru ta 52 ũgĩcioya iria ciothe iria ciĩ kũrĩa matũra-inĩ tugikinya mwaka wa 2021 hari ingĩ njerũ cirakĩtwo kana irathi na mbere na gwakwo irĩ 233 no hari ici 41 nicio irathi na mbere na gwakwo thirikari irenda guciongerera na gĩkĩro kinene o ta ũrĩa kũngĩhotekeka nigetha igacĩrithie mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeca thirikari ikoretwo ĩkĩgaĩra thukuru cia kothi cia moko na nĩ gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na gwĩka ũguo mwaka wa kigina wa 2019 thirikari nĩ yagaire thukuru cia kothi cia moko mũigana wa ciringi bilioni 16 mbeca ici ciarĩ ihũthĩke gwĩka atĩa gwaka thukuru makĩria kwandĩka arutani makĩria ya 2,000 arĩa megũteithĩrĩria kũgarũra arutwo aya nĩgetha matuĩke andĩkani ona marĩkia kothi ici makĩria ũguo ningĩ rũhonge rwa gũkombithia arutwo ngombo nĩgetha mahote gũthiĩ na mbere na gĩthomo kĩao nĩruo HELB ni rwagairwo mũigana wa ciringi bilioni 9 na milioni 600 no mbeca ici ciarĩ ihũthĩke harĩ arutwo tu arĩa maraingĩra thukuru cia kothi cia moko nĩgetha magekinyia thĩinĩ wa thukuru ici na magakorwo makĩoya ngombo nĩgetha mathiĩ na mbere na gĩthomo kĩao itanya rĩa thirikari rĩ nĩ gwaka thukuru ta ici cia kothi cia moko makĩria 1,500 tũgĩkinya mwaka tũrorete wa 2022 no rĩrĩ itanya rĩtigũkinyanĩra mwaka mũhĩtũku wa 2020 minister wa gĩthomo nĩ augire matiamũkĩrĩte mũigana wa ciringi bilioni 1 iria ministry yake atanyĩte gũkorwo ĩkĩhũthĩra kũgeria gũkinyanĩria itanya rĩrĩ kĩrĩa kĩratũma wone thirikari ĩgĩthiĩ na mbere na gwĩkĩrĩra harĩ thukuru cia kothi cia moko ũkĩringithania na university njerũ iria irarirũka gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ gũkorwo thirikari ya President Uhuru Muigai Kenyatta nĩ yonete haha niho rũciũ rwa bũrũri rũrĩ nĩkuo kwĩna mĩeke mĩingĩ ya mawĩra gĩkĩ nĩkĩo gĩcunjĩ kĩnene kĩa arutwo arĩa makoragwo makĩrĩkia thukuru na nĩkĩo thirikari ikoretwo ĩgĩkĩrĩra harĩ kuongerera thukuru cia kothi cia moko mbeca makĩria nĩgetha ikorwo ikĩoya arutwo othe kũringana na ngwatanĩro ya mabũrũri gĩthomo kĩrĩa tũngiuga kĩa o mũhaka kĩrĩa gĩtagwo basic education nĩ gĩthomo gĩa kuma natharĩ gũkinya form 4 kĩu nĩkĩo gĩthomo kĩrĩa kĩagĩrĩirwo gũkorwo na mũndũ oro wothe na rĩrĩa tauga gĩthomo kana gũthiĩ cukuru nĩ kĩhoto kĩa o mũndũ hau niho wagĩrĩire gũkorwo ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũrĩ thĩ wa kĩrathi gĩa form 4 kana ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũrĩ na gĩthomo kĩnyihĩire hau kĩu nĩkĩo gĩtagwo basic no ningĩ thirikari rĩu ĩrĩ na itanya rĩa kwambambatĩria ngathĩ ĩyo wona andũ othe marĩkia kĩrathi gĩa form 4 gũgatigĩrĩrwo arĩa othe marĩkia ningĩ nĩ mathiĩ ngathĩ ĩngĩ nĩgetha rĩu kuma hau niho mũndũ ekũhota gũkorwo agĩteithia mũtũrĩre-inĩ wake macio nĩmo matanya ma thirikari nĩmo maumĩrĩra ma arutwo arĩa maikaire gatagatĩ ka arĩa marathiĩ university na arĩa megũkorwo magĩthiĩ thukuru cia kothi cia moko thĩinĩ wa taũkĩrwo mũthenya wa ũmũthĩ tũcokeria ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ no mbere ya tũgũtigĩte tũkũrongoria ndũmĩrĩri cigana na igũrũ rĩa riboti iria twakũrehera mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa mohoro maitũ kũgerera mũtambo wa Facebook na nginya namba itũ ya ndũmĩrĩri nguhĩ haya mũndũ ũgwĩtwo Nagi arauga mũrutwo anakinya gĩkĩro gĩa kũingĩra university arutwo aingĩ nĩ makoragwo makĩaga mwĩhoko kana magĩte mwĩhoko rĩrĩa makũingĩra no ningĩ kothi cia moko arauga nĩcio ikoragwo na mbeca nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ haya Masha nake atwandĩkĩra kuma mwena wa Mũthũri arauga tumugeithie cũcũ wao rauga cũcũ wao ndahĩtũkagwo nĩ taũkĩrwo Faith Mũriũki kuma kũrĩa Mombatha onake arauga gĩthomo kĩngĩkĩrĩrwo gũkũ bũrũri-inĩ torĩa thutha wa bũrũri kuona wĩyathi wekagĩrĩra ũhoro wĩgiĩ gĩthomo ũkĩa na arawĩta ũrimũ
ukianori muno uthire guku bururi-ini no nduci ni ukorwo kinyihia mamo mathina maria tukoragwo tukiona thiini wa bururi wa Kenya kumana na wagi wa githomo kiiganu guku bururi-ini. Aya, Mwagika Flora na kiandika kuma mwena wa Kwale arauga horo wigie githomo turi na mwihoko ati horo wigie githomo ni ukorwo kigacira makiria thutha wa mutatara mweru wa githomo niguo CBC gukorwo ugithina mbere na gutindikano naguo ni thirikari. Tugocoka ngatho cia mwanya ni kunyitana na ithuĩ thiini wa mohoro maitu na thiini wa taukirwo tucemanie rĩngĩ mũthenya wa rũciũ tukumenyithia maria mangĩ magakorwo makiyumiria kuma rũciinĩ uri hamwe na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe nginya hwainĩ uikare utaukirwo ni uria bũrũri uhana na thĩ yothe. Njitagwo Mũriũki wa Mũcoki tuma hamwe na Wangari wa Macharia arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rũtaũri na njĩra ya ciĩko. Gĩa na ũtukũ mwega.